Makaya ma aikari aya nĩ kũrĩ honge cia ũgitĩri ũndũ ũmwe na maabithaa rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kwambĩka mĩhang'o ya ũthũrimi wa nyama iria irerĩkana ikoretwo ikĩendio matũũra-inĩ ma Ndeiya ũndũ ũmwe na Limuru nĩguo kũmenya wagĩrĩru wacio kũrĩ mũingĩ. Kũringana na aikari makoretwo makĩenderio nyama cia ndigiri itarĩ thũrime na wagagu ũrĩa marĩ naguo nĩ atĩ maya kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte. Bunda ici nĩcio tũrutaga wĩra nacio, andũ aitũ nĩ marĩ nacio marutaga mawĩra nacio, nĩcio iratũteithia. Nĩ twakora kĩũndũ ta gĩkĩ nĩ tũrarigwo tũgũgĩka atĩa. Matigari ma nyama ici ona kũrĩ ũguo nĩ makorirwo matiganĩirio mũtitũ-inĩ wa Ngabi, aikari makiuga nĩ makoretwo makĩhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ona gũtuĩka gũtirĩ makinya makinyũkĩtio. Thirikari no nginya ĩingĩrĩre ũndũ-inĩ ũyũ nĩgetha ũici ũyũ ũthire na andũ aya mamenyeke nĩa na matuĩke a kũnyitwo na matige kũrekererio. Ona kũrĩ ũguo kamanda wa borithi gĩcigo-inĩ kĩa Limuru Philip Mwania nĩeranĩire atĩ ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie na oho rũhonge rwa ũgitĩri nĩ rwambĩkĩte mĩhang'o ya kũng'ethanĩra na arĩa makoretwo magĩtwarithia biacara ĩno na njĩra ya hitho. Nyingĩ nĩ cia gũka na ndigiri nĩ irĩ mĩrimũ yacio na kũrĩa ingĩkorwo ciumĩte no gũkorwo kwĩna mĩrimũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.